niwe magũkorwo makĩaranĩria na mũruna wakwa mũndũ ũgwĩtwo Gatonye wa Mbũgua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, ngagĩkũnyita ũgeni na gĩtĩo kĩnene mũno thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ nĩguo tũkorwo tukimulika maundu magitiganite. Ni tugukorwo tukirora magatheti rucini ruru wa kamũiria tukinyitanĩire na Cecily Kariuki, na no tugũkorwo tukimenya ni ate magatheti marakiuga rucini ruru. Mwihoko wakwa ni ati mwiroreri wa Kameme TV weekend yaku irari njega na ni rakĩihũirwo ni thayo, matanya maku ni marakinyanirire. Weekend ni gikoragwo na maundu maingi, andu amwe ni magithiaga magongona magitiganite, na koguo tugakihoka ati weekend yaku ni irakĩrĩ njega. Tugagĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ kĩgeni, mũthenya ũyũ wa kwambĩrĩria kiumia nĩguo tukĩambĩrĩria kiumia na hinya mũingĩ na tũgĩkĩre cabi na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Na ũmũthĩ akoragwo arĩ mũthenya wa Monday, nĩ twendaga tũgagĩkorwo tũgĩthoma rĩandĩko rĩrĩa rĩgũtũteithĩrĩria na rĩgũtũtindĩka kiumia kĩgima, nĩguo tugakĩigua twĩna hinya ũcio wa na kũrĩa thĩinĩ. Tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Thama nĩyo na rũthiomi rwa gĩthũngũ ĩtagwo Exodus, na tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 14 kamuhari ga 14, na nĩ kamuhari gakoragwo koĩkaine nĩ andũ aingĩ, no njiguaga atungatĩri na arĩa magĩkoragwo marĩ ahunjia makiuga atĩ kiugo kĩa Ngai kĩerũhaga oro mũthenya. Koguo Thama 14 kamuhari ga 14 ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ekũmũhũranĩra, kĩrĩa mũrabatara no kũrũgama. Ndageria gũtaũra na gĩthũngũ kuma gĩthũngũ, no gĩthũngũ ĩrakiuga atĩ God tells Moses the Lord will fight for you, you need only to be still. Atĩ no kwĩhanda nake Ngai agagĩkũhũranĩra, na ũguo nĩguo tũgũgĩkorwo tũkĩhoka atĩ Ngai nĩ egũtũhũranĩra maũndũ-inĩ mothe, na wĩra witũ gũkorwo atĩ no kwĩhanda hatarĩ maũndũ maingĩ. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ mbere ya Ngai nĩguo tũkorwo tũkĩmũhoya atĩ atwarane hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na nĩkĩo tũkuga thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũngĩ wa kuona mũthenya ũyũ na kuona ona kiumia gĩkĩ. Nĩ tũkĩamũkĩrĩte na ngatho nyingĩ mũno, na nĩ twamũkĩrĩte mweke ũcio na ngatho nyingĩ mũno, na tũkahoera nginya mwĩroreri wa Kameme TV o harĩa hothe arĩ, na arĩa mangĩkorwo hihi mena ibataro rĩmwe kana rĩrĩa rĩngĩ, tũkamaiga moko-inĩ maku Ngai, na tũkamahoera atĩ Ngai nĩ ũgũtwarana hamwe nao maũndũ-inĩ mao mothe Ngai, na mĩbango-inĩ yao yothe, merirĩria mao mothe Ngai nĩ ũkũmatongoria na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Twahoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya Ngai atĩ onaguo nĩ ũkũũtongoria maũndũ-inĩ mothe, ũtongoria-inĩ na maũndũ-inĩ mothe. Ona gũkũ thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV nĩ twahoya atĩ Ngai nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩkĩo tauga thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Nĩ ngatho mũno kũrĩ arĩa othe mathiĩte na mbere na gũtwarĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũgagĩcokia ngatho, na nĩ tũgũkorwo tũkĩgĩa na kanya ga gũkorwo tũgĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri iria cigũkorwo kana iria cirĩkĩtie gũtũkinyĩra, no nĩ twamba twamũkĩra ũrathi wa rĩera ũrĩa ũgũkorwo hana mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri wa Kameme TV, na nĩguo thutha ũcio ũngĩ tũgĩcoke tũkĩingĩre nginyagia magatheti-inĩ. Twambe twamũkĩre ũrathi wa rĩera.
Naguo niguo urathi wa riera ukihana uguo niguo muthenya ugugitinda kuringana na uria arathi a riera magitanyite na tugakihoka ati riu no akigea na kanya kega ga gukorwo ukimenya ona miumagarire yaku kana ni uri gibatara kwihumba na njira kihana atia ona kana hihi gugikua iburi kana kwaga na riu ni wega ngoro ngikumenyithia mwirori wa Kameme TV ati ikereka rĩrĩ twenda tũingĩre thĩinĩ wa magathĩti nĩguo tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa magathĩti marakiuga no mbere ndaya o ta ũrĩa akoragwo arĩ mũtugo nĩ atĩ nĩ tũkoragwo tũgĩgwĩciria na njĩra njega na rĩu rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ ndĩrenda ngũmenyithio ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo Stahili app na Stahili app nĩ app ĩrĩ thimũ-inĩ yaku kana ũngĩ download thimũ-inĩ yaku na nĩ gũgũkorwo ĩgũgũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩheo iheo citiganĩte na nĩ njĩra hũthũ tondũ kĩrĩa ũreka no gũkorwo download Stahili app ũgeka survey hau survey nĩ ta gũkiuga atĩ ũgagĩcokia ciũria citiganĩte iria cirakĩũrio na ti ciũria nditũ by the way na ti ciũria ciraingĩrĩra atĩ maũndũ maku ma mũndũ kĩũmbe nĩ ciũria ũngĩhota gũcokia na ũgacoka ũkaheo data ya tũhũ na ĩgagũkorwo ĩgĩgũteithĩrĩria nginyagia gũkorwo ũgĩcokia ciũria icio na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ na gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio ona kĩ nĩ ta gũkiuga atĩ rĩrĩa wa download app ĩyo ũkanjĩrĩria gũcokia ciũria icio gũtirĩ ũhoro wa gũtinda ũgĩeterera atĩ ũkwĩrwo atĩ angaeterera internet ĩyo kana weterere kĩheo kĩrĩa ũgũkorwo ũkĩheo atĩ nginyagia hĩndĩ na kĩheo kĩu ũrakĩamũkĩra oro hau oro rĩo kũringana na ũrĩa warĩkia survey ĩyo na rĩu kũringana na mũbango ũrĩa ũkĩrĩho nĩ atĩ tũranyitanĩra na endia indo mwanya mwanya cia matuka matiganĩte matuka manene gũkũ bũrũri-inĩ ta cia supermarket athondeki indo atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo kĩheo mwĩroreri wa Kameme TV maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tukoragwo tugubangĩire gũkũ na rĩu koguo kĩrĩa ũragĩbatara gwĩka nĩ download Stahili app ũcoke wĩkĩre special code ya Kameme TV o hau ũgũtugwo na data bundles kĩnjokere hau nĩ download Stahili app ĩkoragwo harĩa Play Store thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku ũgacoka ũgekĩra special code ĩtagwo Kameme TV oro hau ugatugwo na data bundles na no uhote kuheo nginya iheo ingĩ cia shopping mbeca kana kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo cashback oro hau ũguo na maya nĩ maũndũ mekuo ti maũndũ marĩa makĩragwo atĩ maya nĩ marĩa makũhenererio aca maya nĩ maũndũ mekuo wona wa download wacokia ciũria hau nĩ ũgũkorwo ũkĩona umithio ũcio wa maũndũ marĩa ndĩragĩkwĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩririkananagia ũhoro ũyũ wĩgĩmainie na kĩndũ gĩtagwo Stahili app na ũrĩa ũngĩkĩhota kũgunĩka na Stahili app nĩguo onawe ũgagĩikaraga ũkĩgĩaga na kanyamũ ũguo ũngĩkĩona handũ ũragĩcokia ciũria igĩrĩ ithatũ inya ũguo na ndũrarĩhio ũgagĩcoka ũgakĩona nĩ waikio kanyamũ thimũ-inĩ yaku rĩ no ũngĩgĩthũra ũguo hihi ndigwĩciria he mũndũ ũngĩgĩthũra thiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku download Stahili app na nĩ ũgũkorwo ũkĩona umithio ũcio reke ngoro ngĩnyita mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Kĩmani gũkũ thĩinĩ wa studio ũgeni nĩguo tũkorwo tũkĩmũrĩka magathĩti rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ kũhana atĩa mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani na ikuru nĩ kũhoreru ona kũrĩa kwanyu Kĩboronjo to mbura ĩkĩrĩ nyingĩ no rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkĩakĩa ĩkĩhe arĩmi mweke wa kũrũra mĩgũnda-inĩ makĩrore mbembe cia kinyaha mboco cia kinyaha na waru gũcokererio kũ o magĩthiaga na mbere na gũkĩkũria makorobia ona kahũa kũrĩa kwanyu ndĩronire gakuĩte gũkua twacemanĩtie na njamba ĩgwĩtwo Patrick Mbuthia nĩ thomithagia arĩmi ũhoro wa kũhũthĩra bataraitha ici cia boria ici ũkaga thutha wa kũhũthĩra ĩrĩa ya ũkĩhanda akĩmonia ũrĩa ĩrongerera mathangũ ĩkongerera matunda ĩkamanenehia na ĩkamomia wega thĩinĩ wa mĩtĩ ya matanagĩũka kũgethwo akĩmathomithia ũhoro wa nyamũ ĩyo gwĩtwo BioVita nake mũtumia ũgwĩtwo Manabe agakorwo agĩkũngũĩra mũno ũrĩa mũhoro wa kagi ũrathiĩ ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere na agathiĩ na mbere na kũnyita mbaru mbeũ njĩthĩ kũrĩa gwitũ na ikuru thĩinĩ wa mwena wa Bahati
nä ndä rakenire må no ngä cemania na andå ana amwe arä a teithä makaingä thä inä wa NYS magathoma kothi itiganä te magathi na mbere na kå gacä ria Naikuru witå. Nake ngavana to rakäheana ng'ondu ici cia må themba wa ndopa akaheana ndume igathi ikagarå breed cia ng'ondu cia andå arä a maragä kå ria ng'ondu mĩena ĩtiganĩte thĩinĩ wa Naikuru. Nĩtwe gathiĩ yagĩrĩte na njĩra ya mũthemba ta ũcio. Asante sana. Karibu sana. Ndakena mũno. Ona gũtuĩka tũtikĩrĩgaine nĩguo no karibu sana nĩguo tũgĩkorwo tũkĩrora magathĩti. Nĩ ndakena mũno nĩ kũnjĩta thĩinĩ wa studio cia Kameme TV. Ũmũthĩ twĩna ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ĩno tũmĩonaga na njĩra ya kĩmĩtambo rũrenda-inĩ rwa People Daily. Na twina ngathĩti ya The Standard, twina ngathĩti ya Daily Nation, nĩcio tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya ũmũthĩ na ũhoro ũrĩa cikĩhete ũritũ. Ngathĩti ĩno ya People Daily ĩrauga kana ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ nĩ mĩtaratara na njĩra iria President William Ruto arageria kwarĩra nĩguo gũkorwo agĩkiria arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra. Njĩra iria President arageria kũhũthĩra na mĩtaratara ĩrĩa arageria kwamba ya kũgeria gũkiria arĩa makoretwo makĩmũkĩra na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Rũgano rũu nĩ rũtambũrũkĩtio wega thĩinĩ wa karatathi ga kanana na nĩ tũgũkorwo tũgĩkinya hau oro ihinda rĩtarĩ coho. No kwa ihinda rĩrĩ reke tũingĩre thĩinĩ wa karatathi ga kerĩ na harĩ na rũgano rwĩho rũgano rũtambũrũkĩtio hau thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily. Rũgano rwĩgĩmainie na andũ arĩa mahutirio nĩ ngahĩha iria ciakĩyumĩririe kũrĩa mwena wa Enosupukia. Mĩaka 33 ngahĩha iria ciakĩyumĩririe thutha kana iria ciokĩte na njĩra ya kĩũteti mwaka wa 1992 rĩrĩa kwarĩ na njokanĩrĩro cia kĩũteti, na arĩa mahutirio nĩ ngahĩha ici magakiuga atĩ nginyagia ũmũthĩ matirĩ mona kĩhoto kĩao. No guoya wao mũnene mũno nĩ rĩrĩa gũgũkorwo kwĩna mĩario kuma kũrĩ amwe a atongoria na ateti arĩa marakĩaria mĩario ĩngĩhana tarĩ ya gũcogera ngũĩ, mĩario ĩngĩhana tarĩ ya mũkuna rũmena na mĩario ĩngĩrehe haro ta icio ũguo. Mũndũ ũmwe wa arĩa matanjĩtwo kana magwetetwo thĩinĩ wa rũgano rũrũ nĩ mũndũ gwĩtwo Joshua Chege ũrĩa ũragĩtarĩria ũrĩa we akĩhutirio nĩ ngahĩha icio na merirĩria make nĩ atĩ kũngĩgĩkorwo kwĩna thayũ. Mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Kĩmani rĩrĩa maũndũ ta maya mekwĩyumĩria tũgacoka tũkaririkana atĩ kwĩna atongoria makoretwo makĩaria mĩario ĩhana tarĩ ya gũcũgĩra ngũĩ, amwe rĩngĩ makauga atĩ ona gĩthurano nĩ moĩ ũrĩa kĩihũragio kura cingĩaga kũigana. Maũndũ ta maya mabatiĩ gũtũbundithia atĩa? Bwana Kĩmani kĩũria kĩega, especially ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire kana bũrũri ũhanire ta wĩ thĩinĩ wa gĩthagathago kana kĩhĩtahĩtano gĩa gũkorwo gĩkĩharĩrĩria gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, na toguo wakorwo ũkĩgweta tũgakorwo twĩna atongoria marakorwo makĩaria matabacĩrĩire mĩario yao matamĩthimĩte. Tondũ niĩ nawe no tũkorwo tũkĩaria hihi twĩ mũgũnda kana tũkĩrĩithia ng'ondu citũ, no hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria especially arĩa makorwo matũkuĩire bendera nĩo twĩtaga cabinet secretaries na arĩa makĩhetwo iturwa nene cia gũkorwo ikĩheka gĩtĩo nĩ makoragwo makĩrwo nginya nĩ katiba atĩ wabici ĩyo ũnyitĩte nĩ wega hingo ciothe ũracera ũkamenyaga nĩ ũkuĩte wabici ĩyo. Mĩario ĩyo ngwenda kwegemera mũno mwena wa mũndũ gwĩtwo minister wa ũrigitani ũgwĩtwo Duale. Nĩrega kwaria mĩario ĩgakũhana ta ĩkũnyararia rũrĩrĩ rũmwe na agakorwo agĩcokera mĩario ĩkoneka tarĩ hihi kaũndũ kabange, kaũndũ karekĩra andũ guoya, especially maũndũ maya tũgũkorwo tũkĩririkanio ma Enosupukia maumirie mwaka wa 2092 nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na tribal clashes. Nĩ tũkũririkana gĩthagathano kĩrĩa kĩarĩ kuo mwaka wa 2007 mwaka wa 2008 na mĩario ta ĩno hĩndĩ ĩrĩa ĩkumĩra nĩho mũgĩkũa uga wanarũmwo nĩ nyoka wona kamũkwa no nginya ũngĩthithimũkwo. Nĩ tũbacĩrĩre mĩario especially andũ arĩa tũthurĩtwo, andũ arĩa tũhetwo iturwa cia ũtongoria, nĩgetha he maũndũ marĩa andũ aya tũrakorwo tũkĩaria ũhoro wao rĩ nĩ andũ moire iturwa cia wathani na nĩ marĩire mwĩhĩtwa, nĩ marĩire oath hĩndĩ ĩrĩa moire wabici ciao. Na gatagatĩ ya maũndũ marĩa mehĩtĩire rĩ nĩ gũkorwo nĩ mareheaga wabici ciao gĩtĩo, dignity ya wabici iria makoretwo marũgamĩire kana magĩthamaka. Ũguo nĩ tũkũmahoya atongoria othe arĩa maugĩte ũguo, arĩa mataugĩte, arĩa mabangĩte kwaria mĩario ya mũthemba ta ũcio, tũmenyerere atĩ bũrũri witũ nĩ mũnene kũrĩ mũndũ kĩũmbe. Tũkũririkana mĩario ya mũndũ wetirwo Bono gwĩtwo Saitoti
atanakua ni atwirire ni hakinyaga handu tukamenya ati bururi wi bata gukira mundu kiumbe. Yes. All right. Reke tuthie karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ya People Daily, na haha hena ũhoro wĩgĩmainie na ũteti wa Meru ũtambũrũkĩtio haha na njĩra nene mũno ũkĩrongoreria na gavana wa kaunti ya Meru mũndũ ũgwĩtwo Isaac Mutuma. Na Isaac Mutuma arĩ deputy wa gavana Kawira Mwangaza atanahagũrwo, na rũgano rũrũ nĩ rũgĩtarĩirio ũrĩa atĩ kuonekete hihi ta Isaac Mutuma atarĩ na ũhoti wa gũkorwo rĩngĩ akĩng'ethanĩra na ũteti wa kaunti ya Meru, ũteti ũrĩa ũkoragwo wĩna andũ mena ũritũ mũno ũgĩgĩtara na hau kabere. Alright. Ũngĩgĩtara mũndũ ta Kĩraitũ Mũtungi, mũndũ ta Peter Munya, andũ mena hinya na mena history nditũ mũno, na ũgakora mwanake ararĩ mwanake mũnini, ona rĩu no mwanake mũnini, na tũcokerie Kawira Mwangaza ngatho tondũ nĩ arĩkirie kũmũthukia we atoĩ hihi nĩ agakorwo na ũigĩrĩrĩku wa njĩra ya mũthemba ta ũrĩa naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ aratuĩka nĩ mũriũ wa arĩa makoragwo mena hinya mũingĩ mũno na uge mũingĩ mũno thĩinĩ wa Meru metagwo Njũrĩ Ncheke, nĩ mũriũ wa elder ũmwe. No gũgatuĩka atĩrĩrĩ nĩ njĩra tagũkĩte na ituĩka thĩinĩ wa kũrĩa Meru atĩ mwanake mũnini ũtarerĩgĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthamaka na njĩra ĩrĩa marona Mutuma agĩthamaka nayo nĩ mamakĩtie mũno, no ikamamakia na njĩra ya gũkũngũĩra na gũkenerera atĩ ũmwe wao nĩ arĩkĩtie kũiyũkia hinya wa utongoria na uthamaki, na riu athuri aria hihi acio twakorwo tukigweta na hau kabere magakorwo makiaga mweke wa gukorwo making'eng'ana nake tondu ni kuratuika hindi arari deputy governor ndaoneka mundu wina hinya, no arikia kuiyukia utongoria wa kaunti ya Meru thutha Kawira Mwangaza gukorwo agititimurwo ni aroneka mundu wina uigiriruku muingi muno, ni aratuika honge iria cia wathani cie thiini wa kaunti ya Meru thaici ni acigaciritie o ati uigiriruku no ongererekeire, ona ngwataniro yake na thirikari nene ugakorwo umatite o na njira igukorwo ikimateithiria na njira nene kweheria mathiri, gukorwo magitigirira ati motungata kana project iria cianjiriirio na hau kabere igakorwo igikwama ni irakorwo igikinyukia na njira njega. No ni mweke mwega muno na ni ndeto yagirwo ni kuiyukio ni magavana mothe kana atongoria aitu othe thiini wa kirima ati handu hothe mari nyitaga itura cia utongoria ni wega magakuaga njamba njethi kana mbeu njethi mari ateithiriria ao nigetha onao magakorwo mari na ihinda ria guthoma, ihinda ria gwithagathaga, tondu ni tuona muhano mwega muno kuria Meru wa mbeu njethi gwitwo Isaac Mutuma agitongoria Meru county na njira nene muno na njira njega muno, na niho tungihoya mbeu njethi ithii na mbere kiheagwo mieke nao maheo mieke makirute wira ta mundu gwitwo Mutuma nigetha ihinda ringi rioneka ria utongoria mbeu njethi gakorwo ikiamukira mieke teyo, tondu na hau kabere twanakiona mbeu njethi kinengerwo uigiririki kana ikanengerwo wabici ikaga uigiririki igakorwo igiconorithia mbeu njethi ati ati gwakinya githurano meragwo atiga aya ni aria turonaga. No bwana Mutuma ni aheana mwerekera mweru, ni aheana mwerekera ubatie gufuatwo muno especially thiini wa Mount Kenya kuria tukoretwo hihi urakora muthuri kana mutumia no ya miaka miingi maturite utongoria-ini no matiendaga gutigira mbeu iria ina haha thutha. Uguo Mutuma ni aheana example njega muno. Oguo niguo rugano ruru rugitamburukitio na ngwiciria kigeri giake kinene muno gigakorwo ni 2027. Hihi kuonekana kana ni agaikorwo ari na mahinya ma kiuteti kung'ethanira na aria magakorwo meyumiritie matuko macio. Amwe a magavana aria mari kuo ni marerikana ni no maranyotera iturwa icio. Na ningi uteti wa kugeria kurehe kirima mwena wa thirikari hihi kana kunyita itemi rimwe kana riria ringi. Reke tuthie thiini wa karatathi ga gatano. Ha hena rugano rutamburukitio rwegie mibango ya kamite ithurano na mihaka IEBC. Uhoro-ini wegemainie na ithurano nini iria cibangirwo tariki 27 mweri wa Novemba mwaka uyu, na riu IEBC ni anereire uhoro wegie ciama cia kiuteti iria cirakienda gukorwo cikikuruhania na ithurano nini ati riu cire na thiko 23 gukorwo maneanite maritwa ma andu aria magakorwo mari ahuraniri a iturwa icio. Kwina iturwa citanyiheire 24
iria cikahuranirwo thiini wa githurano kiu kinini na koguo ciama cia kiuteti riu ni cihetwo thikũ 20 ciretwo cina thikũ 23 gukorwo maneanite ritwa ria mundu uria ugukorwo akihuranira na tigiti wa kiama kiu uguo nao ahuraniri aria magukorwo magibatara gukorwo mari thiini wa irebe makerwo ati aria mandikitwo ni thirikari mabati gukorwo meyeheretie wira gukinyiria tariki 18 mweri uyu koguo ni kiumia githiru naguo ni uhoro muhetuke ni mahinda ucio angiko mundu ndeyeheretie wira karatathi-ini ga gatano ni ho rugano ruru turaruona thiini wa ngatheti ya People Daily na ningi hari ona kaundu kangi kegemainie na aria magwikorwo makihuranira mari andu kiumbe riu maundu ta mayo uguo makuheana mutaratara wa uria ithurano cigukorwo cigekwo niguo ni ta ukionania riu ni twanjirie gukinya haria ho na bwana Kimani riu ndiramenya tondu agikorwo hau kabere tutari na githurano ni turaigua bururi ta wingirire thiini wa kihitahitano ya gwetha atongoria ri riu twagikinyana nona titi nini ni iti cia kinya 44 citiganite hari cia ma senator hari cia ma MP hari cia MCAs uguo ni githurano kigima na ngakena muno ni IBC na mutaratara ucio noguo marikitie gutamburukiria a Kenya mitaratara kana maundu maria magwo ni gukorwo makihingia nigetha makorwo magiciriki thiini wa kihitano giki na bado gigakorwo ikionania wagi wa mawira tondu ni urakiona ti andu eri kana atatu meyumiritie kuhuranira iturwa icio akora giturwa kimwe kira attract andu ta 40 10 na kindu 20 uguo ni mieke yonekete nayo IBC itongoretio ni mundu ugwitwo Ethekon mako makiheana mitaratara otoguo akiheana mundu urari thirikari-ini akorwo yeheretie mundu urarugama na independent kana independent ategwikuruhania na kiama o giothe kia uteti akorwo agikirwo mitaratara iri gukorwo agifuata hau kabere andu aria manarugama na independent manakorwo na thina muingi muno tondu wakiona ni urabatara uneane symbol yaku ni urabatara uneane mitaratara uheane signatures cia andu aria manakuback ugakora hinda IBC itaheanite mutaratara u kabere andu aingi makorwo makihingiririo ni ndeto eno na tondu wakiona uhoro wa ciama cia uteti ni igakorwo ikigwetwo haha akoretwo tukeria na mundu ugwitwo wakiri Lawrence Karanja ni ajete ngugeithie muno na ni aririkanagia andu gwakinya ni githurano mwakinya mukaririkana rwimbo rwa Musaimo tondu na hau kabere ri twakorire mbathi ikiruruma andu makiingirayo matoe meciritie yathie kwao kuria Murang'a ri mekorire Kangundo uguo ni wega hingo ĩrĩa andu meko makirora ciama cia uteti iria meko makihuranira iturwa ici nacio magakirora kana bathi ino ni yakwa kana bathi ino ni ya Kangundo. Alright ndiu ni atia ukiuga kana bathi ino ni yakwa tondu miario tayo ni irathie ringi gatuika kwina ukabira andu mauga mena bathi ya kwao kuringana na uria hindi yo bwana Lawrence Karanja augaga ri ni eraga andu ni mwareherwo kiama taru mwena wa gwito na Ikuru kwari na kiama kia UDA kwari na Ubuntu na kwari na Jubilee riu ni akimathaithaga maikare Jubilee to nikio kiama kiao nikio kiama kiria mombite kuma ground-ini no magikora kangi gathia na ihenya muno na karurumaga wega muno getagwo UDA magikiingira gothe thiini riu aingi ao ni marakorwo makiuga ati guku tukinyite ti kuria twethagathagite kana ti kuria twerekeire na ti kuo twethagathagite gukorwo tugikinya hau ni hakorwo agikirikania andu karwimbo kau ka Musaimo akimera ihinda ringi rioka mundu atana ngira ngari iri yaruruma akamba kuria yathie ku Alright, nitugugetera tukione ni atia uteti uyu wa ithurano nini ugukorwo ugiikara matuko-ini maguka o uria turathie noguo hihi urugari ugithie wambatite kigari kinene muno ni gikuonekana hihi ta gigukorwo kiri mwena wa kindu gitagwo mungethaniro kwa muhiano ta kuria thiini wa Mbeere North no makorwo hihi makienda kuona kana ni mekunyitana kana matikunyitana niguo hihi making'ethanira na thirikari macio no maundu maria tugugithie na mbere tumurikite uria mahinda maragithie thiini wa karatathi ga gatandatu hena rugano rwigimainie na thirikari guthie na mbere na kumurikwo thirikari ya President William Ruto ithiete na mbere na kumurikwo ikirikana ati maundu megimainie na ngukumio no maragithie na mbere na kuonekana na kwiyumiria na riboti citiganite iria cirekereirio ni muthurimi wa mathabu ma thirikari
nĩ cikĩonanĩtie atĩ nĩ gũkoretwo na mbeca cirahũthĩka hatarĩ na kũheana nĩ atĩa ciahũthĩka kana hihi gũkĩonania wũira wa ciahũthĩkire gwĩka atĩa, na maũndũ ta maya makahanĩka o rĩrĩa Akenya nao maragĩthiĩ na mbere na gũthĩnĩka nĩ ũndũ wa wonjoria gũthiĩ na mbere ũhanĩte tota rũgamĩtie wega. Na kũringana na riboti ĩno ĩrĩa yandĩkĩtwo haha thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily, kũragĩtuĩka atĩ kũrĩ na mbeca cirĩhĩtwo ene kandarathi nginyagia ciringi birioni 194.7. Icio mbeca ciĩna ciringi birioni 130 na ciringi birioni 64 iria ciarĩhirwo nĩ honge itiganĩte cia thirikari. Honge itiganĩte nĩ ta ũkiuga nĩ department citiganĩte cia thirikari. Riboti ici ciragĩthio na mbere na kũrutania maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa thirikari. O rĩrĩa President William Ruto arakĩaria ũhoro wĩgiĩ ungumania, rĩu ndiũĩ maũndũ maya tũkũmatuithania atĩa. Maũndũ maya nĩ maũndũ maritũ, na rĩmwe mamwe ngayona ta arĩ sabotage ĩkoragwo thĩinĩ wa thirikari, tondũ gũtingĩtuĩka atĩ president hĩndĩ ĩrĩa erutĩire gũkĩrũa na ungumania, nacio honge citiganĩte cia thirikari nĩ iramũkĩra mbeca no itirarĩkia mawĩra marĩa ciatagetete gũkorwo ikĩrĩkia. Ũgakora nginya capitation ya mathukuru nĩ twĩrĩga kuona atĩ cukuru citara exist cia kinya 100 ya mathukuru nĩ irakorwo ikiamũkĩra capitation, na irio iria cibataire gũkorwo ikiamũkĩra citiramũkĩra. No twĩrĩga kuona kũrĩa kũrigania na bũrũri tũriganĩtie wa Ethiopia, he thibitarĩ kũu ĩratuĩka yo nĩ iramũkĩra mbeca cia SHA, no yarorwo ti thibitarĩ ikoretwo functional mĩeri mĩaka ĩkoretwo ĩkĩhĩtũka. Ona kũrĩa gũgwĩtwo kũretagwo do something, ona kuo gakora mũtaratara ũyũ wa SHA nĩ ũratwaraga mbeca thibitarĩ-inĩ, ĩratuĩka nĩ ya level 6A, no yathiĩ arĩa macerete kuo. Na ngakenerera ũhoro wa technology bwana Kimani, tondũ rĩu ti ũrĩa tweragwo maũndũ na matirakorwo makĩoneka kana mena ũira wa mũiganu. Nĩ ũrakora atĩ kwerwo gwitũ Thubukia kwĩna thibitarĩ ĩrakoya level 4, mũndũ wa Thubukia nĩ ũkũmũhũrĩra thimũ no mwĩre hũrĩra mbica nyone thibitarĩ, ona njoera ka video nyone mũtaratara kana ũrĩa maũndũ motungata macio ma ũrigitani marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo. Ũguo technology nĩ tũteithĩtie mũno gũkorwo tũkĩmũrĩka ngukumio na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kũhotomia gũthii wa na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, especially rungu rwa thirikari ĩno ya President William Ruto. Na tũkwĩhoka tondũ nĩ arĩkirie kũruta mũkana kũrĩa mbunge nĩgetha mũrigo ndũgagĩkuithio mũndũ ũmwe, na harĩ arĩa hihi mabatiĩ gũkorwo makĩũcambicũra, mabatiĩ gũkorwo makĩgitĩra maũndũ ta maya kuoneka na nĩ maremetwo nĩ mawĩra mao. Na nĩkĩo hingo ciothe ũkuona mĩtaratara handũ hothe hena ũruti wa wĩra nĩ gũbuatagwo indo cietagwo standard operating procedures. Atĩ Kimani angĩruta wĩra mĩaka 30 nake Kimani ũrĩa ũngĩ oe mĩaka ĩyo ĩngĩ 30, ndabatiĩ gũkorwo akĩruta wĩra na njĩra tofauti, tondũ mĩtaratara nĩ yaigirwo ya kũigana. No rĩu ũrakora arĩa maingĩrĩte wabici-inĩ kũrĩ mogometie mĩtaratara yao ya ũruti wa wĩra, ũgakora mbeca cia bũrũri no kũhorokera irahorokera, na Mũkenya no kũrĩra ararĩra, tondũ hingo ciothe mĩrandi ta ĩno yaga kũrĩka nĩaga umithio wa mbeca ciake iria arutĩtwo ciĩ ndoco, nĩaga umithio wa mbeca icio iria ibataire gũkorwo ikĩmũhe maũndũ ta barabara njega, thibitarĩ njega itarĩ na marĩhi mahotereria mĩhuko, gĩthomo kĩega kĩna ũigĩrĩrĩku. Ũhoro ũyũ nĩ ũbatiĩ kũrorwo na njĩra njega, na ngwĩhoka rĩtana rĩa President William Ruto nĩ rĩkuoywo na njĩra ĩgwete, na to mbunge iki mũkana ũcio ũkinyĩre honge ciothe, especially iria ikoretwo ikĩmũrĩkwo nĩ Nancy Gathũngũ. Na pongezi Nancy Gathũngũ nĩ wĩra mwega ũraruta, na tũkũhoya department kana rũhonge rũu ũkoragwo ũgĩtongoria rũheo hinya, rũheo mamlaka matokumbũria tu tatĩ nginya gũkinyia maabithaa arĩa marahusika na ngukumio kwĩ EACC na arĩa angĩ makinyio magoti-inĩ. Alright, ũhoro ũyũ wĩgĩmainie na ndereti ya ungumania nĩ ũhoro mũraihu. Na hihi ona ngĩgũthikagĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Kimani, president nĩ agĩkĩte wega nĩ gũkĩaria ũhoro wĩgĩmainie na ungumania thĩinĩ wa mbunge. No tarĩu honge ta icio ũguo ciraria ũhoro wacio ciĩ thĩinĩ wa executive.
ministry cirungu rwa ministry itiganite na ministry ici cikire thiini wa executive. Haha naho president abatie gwika ati haha nioe jukumu moko-ini make tondu munene wa executive. Andu aya ni amarithie mucii Bwana Kimani, gutingituika ati mundu aigitwo wabici iria abatie gukorwo ena uigiririku, iria abatie gukorwo akirora mbeca iria irarutwo ni Wanjiku na thina muingi na thithino muingi na ruo ruingi cigacoka igatuika iraingira mihuko-ini na mahoro. Nguga president oe ikinya andu aria mamugiite amonie micii na oe andu angi mena uigiririki, andu mendete bururi wao, patriotic people, ende andu mara rimira unity kana urumwe na ngwataniro ya nduriri iria ciothe thiini wa bururi, ethe andu mararehe uhoro wa public participation, ethe andu mararimira maundu maria magirire ni gukorwo mena uigiririku, integrity ya andu aria megukorwo makiingira wabici mathimwo na njira igwete. Ni twanona chapter 6 itegukuo na njira ndito na hau kabere. President William Ruto wina ihinda riega muno, andu aya makugiita wabici monie micii na aria ugwithukira moe itura ici cia utongoria makorwo mari andu mena uigiririku, mena githomo kuringana na honge iria mabatie gukorwo makirugamirira na uigiririku wao muno ukorwo wigirirwo githimi kia iguru muno. Hindi ona urio tungihota kugia na thura njeru thiini wa bururi wa Kenya, amu tukoretwo tukirira na hau kabere tukerwo Nancy Gathungu ni aumira na maundu maya, no ni makinya mariku makoretwo magitacukio na nĩ ngwĩhoka tondu nĩnjĩrĩga kuona ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu na nĩ arĩ o gavana wa gũkũ Nairobi Bwana Waititu agĩkorwo akĩnyitwo. Ngauga mĩtaratara kana makinya macio nĩ matacukio na matigatacukio na kwenderera amwe, nguga arĩa angĩ magatigwo. Okorwo nĩ ikinya rĩkuoywo nĩrĩoywo rĩiganaine harĩ mũndũ o wothe. Alright. Rĩrĩa president ekwaria ũhoro wĩgiĩ ungumania thĩinĩ wa mbunge na agakiuga ena raw intelligence, and of course that is true. Yes. Tondu nĩwe ũgĩtwaragĩrwo intelligence yothe. Nayo executive ĩrĩa atongoragia ĩgakorwo atĩ nĩ ĩramũrĩkwo nĩ ungumania, e-Citizen, ministry ya gĩthomo, honge ta ici cirerwo. Nĩ ũreciria tũkinyĩte handũ ta democracy tũngiuga atĩ democracy no tuge riu democracy ya bururi wa Kenya ni ikurite undu ati President William Ruto no ukire rucini na uge ati ni da resign tondu ni ndaremwo ni kuhitana na ungumania. Bwana Kimani, haria tukinyete nie ni ndirakenio niho tondu tutire twakinya handu tukaigua mutongoria wa bururi akira nginya aria mwathurire aria mwandeheire thiini wa bunge aria mabatie gukorwo makindora na njira ya oversight kuringana na katiba ona mena ngukumio. Hindi iria ciara cigukorwo ikiorotaniririo uguo niguo tugukorwo tukimenya aici nea, mito nea, itoi nea, turia ni menea na uria tuonete na hau kabere uhoro ucio warikia kumburio ni uraiyukio na njira nene muno ni a Kenya gwata mbeu njithi Gen Zs aria monanitie mena hinya wa gukorwo magitindika maundu na gutigirira ni mahanika tofauti na mugaru na uria makoretwo makihanika na hau kabere. Uguo president ni arikire gutwira haria abunge manengerwo milioni 10 cikuo ciina mwerekera fulani, no uria wanengerwo ndacikinyirie. Ngwiciria riu rirari ikinya riega muno na Gen Z no mekurirora na njira njega muno na kuria tutekuhota ithui teknology iria menayo ni megutuonia no waire kiri na mbeca icio ciarongoreirio gwika maundu mariku tondu tutiaguo ni gukorwo tukirwo ati ambunge aitu mahitukagia mawatho kuringana na mbeca iria mamukirite, tukimathura tukimanengera ite icio tukimanengera iturwa icio ni tuoe mawira maria maguo nuko magiruta thiini wa bunge gututhondekera watho gwika oversight na oversight no ni kurora uria executive iraruta wira ona ku represent na kukinyagia mateta maitu thiini wa bunge. No gutingetuika ati wira uria mararuta kuu ni wa ngungo na ni nguria bunge muthenya wa muthi ni mitaratara iriku ni bills iriku inyuĩ mwitwarĩire kiumbe thiini wa bunge ĩyo kana mwetagĩrĩra ũrĩa iria irauma thiini wa executive nigetha mũtuĩke ni mũraruta wĩra. Ndĩronire mũmbunge ũmwe wa kuma na gũkũ mwena wa Nyanza etuĩte nĩ gwĩtetera aretetera atĩ tondũ nĩ merwo nĩ mĩitũ nĩ itoi ni president wa bururi wa Kenya akiuga ithuĩ tũkũrutĩire wĩra mũno president wa bururi wa Kenya warehe bill fulani ni twamĩhĩtũkirie twamuthurire mũkahĩtũkia bill cia president. No reke twĩkĩre kĩrĩa ũtheria atĩrĩrĩ hatirĩ na thĩna kũhĩtũkia bill cia president, bill cia executive. Yes. Maybe gĩthimi kĩrĩa tũngĩbatara gwĩkĩra nĩ wĩra ũrĩa ũngĩkorwo ũrutĩtwo umĩte kwĩ executive ũkĩringithania na wa
wa mũmbunge ta mũndũ kĩũmbe. Gĩthimi kĩu rĩngĩ nĩ tũrĩ gĩbatara gũkĩigĩrĩra tũkĩrore ambunge marutĩte wĩra ũhana atĩa. Tũkĩrorania atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ ũcio nĩ aratũgweteire bills ciakinya thaa 4 na agatwĩra ici twareheirwo nĩ executive na ciothe nĩ twacihĩtũkirie. Ngakĩmoria atĩrĩrĩ, nĩ cigana mũrutĩte kwĩ Wanjikũ hĩndĩ ĩrĩa ararehe mateta kũrĩ inyuĩ, na nĩ cigana mũhotete gũtua watho? Alright. Reke tũthiĩ karatathi-inĩ ka 7 thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily, na haha hena rũgano rwĩgĩmainie na ũrĩa atongoria thĩ kuma ithũĩro rĩa bũrũri marambĩrĩria kũhana ta mararehe mwerekera mwerũ wa ũteti thĩinĩ wa gĩcigo kĩu gĩa ithũĩro rĩa bũrũri wa Kenya, kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Western. Na mũndũ ũrĩa ũronekana haha makĩgwetwo na njĩra nene mũno mũno nĩ atongoria ta Edwin Sifuna. Ũyũ niwe ũkoragwo arĩ seneta wa gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, na no agĩkoragwo arĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM. Mũndũ ũgwĩtwo Caleb Amisi nĩ mũmbunge wa kũrĩa Saboti, na mũndũ ũgwĩtwo Cleophas Malala arĩ seneta wa Kakamega na niwe ihinda rĩrĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ. Aya nĩ marerĩkana atĩ rĩu nĩ mambĩtie gũkorwo makĩrehe mwerekera mwerũ wa gũcenjia maũndũ ũrĩa makoretwo makĩhanĩka kĩũteti kũrĩa thĩinĩ wa ithũĩro rĩa bũrũri. Rĩu makĩonekana kũng'ethanĩra na atongoria ta Moses Wetangula, Musalia Mudavadi na atongoria angĩ arĩa hihi magĩkoretwo ũteti-inĩ wa ithũĩro rĩa bũrũri kwa ihinda. Nĩona ta mena hinya wa gũkorwo magĩcenjia hihi ithũĩro rĩa bũrũri. Ithũĩro rĩa bũrũri rĩmwe rĩonekaga ta rĩtarĩ na mwerekera mwega, matiramenyekana kana me mwena wa nagũkũ kana wa nagũkũ. Nĩona ta rĩu tarĩo megũka kũheana mwerekera kũrĩ Western. Gĩcigo kĩu kĩa ithũĩro rĩa bũrũri nĩ gĩcigo kĩ ũingĩ mũingĩ mũno wa andũ, gĩtuĩkaga nĩkĩo kĩna ũingĩ wa namba 2 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkuona mbeũ njĩthĩ kana njamba njĩthĩ, na to njamba njĩthĩ ũngĩrora andũ acio wagweta Cleophas Malala, wagweta mũndũ ũgwĩtwo Sifuna, wagweta mũndũ ũgwĩtwo Amisi na arĩa angĩ, wa mbere nĩ andũ mena gĩthomo kĩa igũrũ mũno, nĩ andũ wa mathikĩrĩria thĩinĩ wa bunge kana senate hĩndĩ ĩrĩa manakorwo makĩarĩrĩria maũndũ makoniĩ ũtongoria, nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki wa igũrũ mũno. Okorwo nĩ ta Edwin Sifuna nĩ akoretwo secretary general wa kĩama kĩa ODM, na nĩ tuonete agĩbuata mĩtaratara. Twaiguire ona mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa kĩama kĩu Raila Amolo Odinga akiuga maũndũ maya twandĩkire kenda na matũiguithanirie na President William Ruto, ona ti ndandĩkire, mandĩkirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa aramũririkania, ndaramũririkania ndeto cia Google, aramũririkania maũndũ marĩa marĩ ho. Ngenda kuga atĩa, mbeũ njĩthĩ ĩno rĩ ĩkonania nĩ tayari kwamũkĩra iturwa cia ũtongoria. Na ũguo auga na hau kabere thĩinĩ wa mwena ũcio wa Western rĩ, twanakona andũ acio wagweta akina Wetangula, akina Mudavadi na arĩa angĩ, nĩ tuonete rĩu andũ aya metayari kũiyũkia ũtongoria wa mwena ũcio. Ona no kuongerera mũndũ ũgwĩtwo Natembeyo o handũ hau, ũgakora nĩ andũ maiyũkĩtie ũtongoria. Ngenda kũria atĩrĩrĩ, na ngenda kũria andũ a Kĩrĩma, hihi mwena witũ rĩ twĩna andũ taya, twĩna njamba ta ici, twĩna andũ mena ũigĩrĩrĩki wa gĩthemba gĩkĩ, twĩna andũ mangĩhota gũthiĩ gũtwarĩrĩria thĩinĩ wa bunge, twĩna andũ mangĩhota gũthiĩ gũtwarĩrĩria thĩinĩ wa senate, andũ mena ũcamba, andũ marĩ ona thakame hiũ, andũ maratigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa maiyũkia maramatindĩka nginya magatuĩka ma kũhinga. Nĩ twagĩrĩirwo na ithuĩ ta Kĩrĩma twĩyũrie, Sifuna witũ nĩa, Amisi aitũ nĩa, Babu Owino aitũ nĩa, nigetha ona ithuĩ arĩa makĩiyũkia ũtongoria onayo mbeũ njĩthĩ ya Kĩrĩma ndĩgakorwo ĩgĩtigwo na thutha. Na to mbeũ njĩthĩ ya gũthaka kagi, to mbeũ njĩthĩ ya gũthiĩ kũina nyĩmbo. Aya hĩndĩ ĩrĩa marĩ bunge ti nyĩmbo mathiaga kũina, aya hĩndĩ ĩrĩa marĩ bunge ti kagi mathiaga kũhũra, aya hĩndĩ ĩrĩa marĩ bunge matiaingĩrire bunge kana matiaingĩrire iturwa-inĩ cia ũtongoria kũringana na ũriku wa mĩhuko yao, maingĩrire kũringana na thauti ĩyo tũiguaga thĩinĩ wa bunge, mĩtaratara ĩyo makoragwo nayo thĩinĩ wa gũtambia ndereti ciao thĩinĩ wa bunge. Nĩ tũkwenda andũ ta aya thĩinĩ wa Kĩrĩma. Alright, macio no mamwe ma maũndũ marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Na kamũira tũrĩkanĩtie nayo nĩguo tũrore ngathĩti ya The Standard na Daily Nation. Reke ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo Stahili app, na nĩguo kũmenyithĩtie hau gabere na hihi we ũtakĩũĩ nĩ atĩ Stahili app no ũkĩhote kũmĩ-download thĩinĩ wa thimũ yaku. Reke twambĩrĩrie hau, ũthiĩ harĩa ha Play Store, download
nĩ ũgũkora kĩndũ gĩtagwo Stahili app download hau ũguo. Na bata wa gũkorwo wĩna Stahili app ĩno nĩ tondũ ĩrakorwo ĩgĩgũteithĩrĩria we gũkorwo ũkĩheo iheo cia mĩthemba ĩtiganĩte. Wa download Stahili app ũgeka kĩndũ gĩtagwo survey, na survey nĩ kuga atĩ ũracokia ciũria iria cirĩ thĩinĩ wa Stahili app, na ciũria icio ti ciũria nditũ na ti ciũria ciraingĩrĩra maũndũ maku ma mũndũ kĩũmbe, no nĩ ciũria ũrahota gũcokia, ciũria citarĩ kwa mũhiano ta rĩu ũngĩkĩũrio wĩtagwo atĩa rĩ, nĩ ũgũkĩremwo nĩ gũkiuga wĩtagwo atĩa mwĩroreri wa Kameme TV, na rĩu wona wagĩcoka ũihũrie ciũria icio ũgakĩheo kĩndũ gĩtagwo bundles kana internet, na gũtirĩ gweterera maũndũ maya marahanĩka o rĩo. Akorwo nĩ internet ũraheo kana nĩ bundles ũraheo, maũndũ macio makahanĩka o rĩo, na ĩgagũkorwo ĩgĩgũkinyĩra oro rĩo. Na ũhoro ũyũ ũkĩte ũhotithĩtio nĩ ũnyitanĩri ũrĩa tũkĩrĩ naguo na kĩndũ gĩtagwo nduka mwanya mwanya, athondeki a indo citiganĩte, ũũ atĩ ona wagũra kĩndũ ũkaheo kĩndũ gĩtagwo rewards kana ũkaheo kĩheo. Rĩu ũngĩgĩ download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code ya Kameme TV o hau ũgatugwo na data bundles. Atĩ ũra download Stahili app ũgekĩra special code ĩtagwo Kameme TV o hau ũgatugwo na data bundles. Ũhoro ũcio ũgithĩ ti mwega mwĩroreri wa Kameme TV. Na weka shopping ũraheo cashback, weka shopping ũraheo cashback. Rĩu wakĩhũthĩra app ĩrĩa gwĩka shopping thĩinĩ wa matuka matiganĩte, na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa app ĩrĩa nĩ ũgũkĩona nĩ maragĩkũhe options cia matuka manene, na nĩ nduka iria ciĩtĩkĩrĩkĩte, nduka ciĩna nĩ nduka iria tũgĩthiaga oro gũkũ matuka manene, na rĩu ũgakĩheo kĩndũ gĩtagwo cashback thimũ-inĩ yaku. Ũngĩgĩikĩrio wa gatwĩrĩ ũgakĩgũra shopping ũgacoka ũgakora thimũ-inĩ nĩ waikĩrio wa gatwĩrĩ, no ũngĩgĩthũra kaũndũ ta kau ũguo. Rĩu nĩkĩo ũrakĩũrio mwĩroreri wa Kameme TV, ĩtĩkĩra gũkorwo download Stahili app thĩinĩ wa thimũ yaku, na macio mangĩ nĩ njũĩ nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩona moguni mamo ũrĩa ndĩragĩgũtarĩria. He kaũndũ tũkũgwetete haha ũguo na nĩ kandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno karatathi-inĩ ka mũgwanja, kĩgemainie na kĩgeri kĩritũ kĩrĩa kĩng'etheire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Rĩrĩ gĩthurano kĩa Mbeere North kĩmũrĩkĩtwo na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩrĩ gatagatĩ ga bũrũri. Gĩcigo gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ na ũrũmĩrĩri mũnene wa President William Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩhetũku, no magĩcoka makĩũranwo karatathi-inĩ ka mũgwanja. Rũgano rũu nĩ rũtambũrũkĩtio wega, magĩcoka makĩũranwo na ũrĩa wakĩrĩ mũnini wake kĩũteti, na morano rĩu haha hena stage ĩthondeketwo rĩu yao ningĩ kũng'ethanĩra na gũthimana hinya na kuona kana hihi Rigathĩ wa Gachagua nĩ ahotire kũiyũkia kĩrĩma. Na gĩcigo kĩrĩa kĩrakoretwo kĩrũgamĩrĩire nĩ ũrĩa wathurirwo minister agĩtwo Mr. Ruku, na gĩturwa kĩu nĩ kũratuĩka mũndũ ũgĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na kĩama kĩa DCP mena mũndũ ũratuĩka MCA wa rita rĩa kerĩ, mũndũ ũgĩtwo JB Mũturi ena mũndũ. Rĩu nĩ kũroranio atĩrĩrĩ, hihi tondũ mwakĩgayũkana thĩinĩ wa opposition rĩ, no mũkũhotana na mũndũ wa kĩreho wa kĩama kĩa UDA kana kĩrĩa kĩa president ũrĩa ũrathana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũrĩa wĩna support nene mũno kuma kwĩ Kithure Kindiki na mũndũ ũgĩtwo Ruku ũrĩa ũrarĩ mũmbunge thĩinĩ wa gĩturwa kĩu. No ũgatuĩka atĩrĩrĩ atĩ nĩ marakena ũguo magagĩkanĩte, tondũ kũrĩa maragayana kura nĩ kũrĩa mũndũ wa UDA na kura nyingĩ. Rĩu nĩ gũkorwo tũgweterera tuone magĩthimana hinya. Nĩ tũkwenda kũmenya kana hihi Rigathĩ wa Gachagua akĩrĩ ona hinya wa kũiyũkia kĩrĩma ũrĩa agĩkoretwo gĩkĩrwo, tondũ kũragĩtuĩka mwena wa kĩrĩma rĩu nĩ wĩiyũkĩtie Rigathĩ wa Gachagua biũ, no rĩu nĩ hĩndĩ litmus test yoka, nĩ hĩndĩ mekũigĩrwo ratiri-inĩ tuone kana nĩma ũhoro ũcio kana hinya ũyũ rĩ nĩ ũkinyĩte thĩinĩ wa gũikia kura kana ũregeire ũtũnua-inĩ twa andũ hĩndĩ makorwo makiuga ũhoro wa one term. Na
hihi maundu maria megũkorwo makĩguide gĩthurano kĩu rĩ na ũigĩrĩrĩku otoguo twakorwo tukiuga na hau kabere nĩ ũigĩrĩrĩku wa mbeca cia bũrũri ũrĩa irahũthĩka tondu hingo ciothe mũrang'ethanĩra na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo maũndũ ma ũigĩrĩrĩku nĩmo maumagĩra mũno kuma tũnua twa opposition na ũngĩrora karatathi ka namba 8 hau rĩ nĩ kuona maũndũ macio ma ũigĩrĩrĩku nĩ maũndũ marehete nditimũrano kana makarehe maũndũ maritũ mũno thĩinĩ wa bũrũri tondũ nĩwakiona constituencies nĩ iratuĩka ũrĩa ikoretwo ikĩhũthĩra mbeca cia bũrũri ũru karatathi ka namba 8 nĩ karauga constituencies citiganĩte cionganĩrĩrio hamwe cia kinyo 99 nĩ ikoretwo cihũthĩrĩte bilioni 1.3 cia NGCDF nĩwakora onete bwana Raila Amolo Odinga mũtongoria wa kĩama kĩa mũng'ethanĩro kĩa ODM kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa broad based government mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akoretwo agĩtindĩkĩrĩria atĩ horo wa NGCDF nĩ weherio na ngwĩciria mwandĩki wa karatathi gaka nĩ arageria kuonania ũrĩa tũrate mbeca thĩinĩ wa constituencies hihi agĩkeria kũjustify rĩrĩ atĩ andũ aya abunge matirĩ na ũigĩrĩrĩki kana office ciao citirĩ na ũigĩrĩrĩki tondũ wakora maũndũ maya maingĩ mwenete na marĩhi ma mbeca gũtarĩ na ũigĩrĩrĩku ũgakora kũngĩ nĩ kwarutirwo wĩra gũtirĩ marĩthiti kũngĩ nĩ kũratuĩka aruti a wĩra nĩ makoretwo mĩcemanio ĩtaronania kũrĩa yekĩirwo mĩcemanio ĩtaroneka nĩ amatendire kũngĩ gũgatuĩka nĩ kwandĩkĩtwo ceki no namba cia ceki igakorwo ikĩrĩana nĩ maũndũ matiganĩte megiĩ ngukumio ona gũkũ Nairobi ũgakora nake Johnson Sakaja thurungu rwa ũtongoria wake andũ mandĩkĩtwo na Google ũgakora mũndũ payroll-inĩ maita mana ena birth certificate citiganĩte ena ibandĩ citiganĩte na mũndũ ũmwe kĩũmbe nĩ akoretwo agĩcenjio job grade kuma job grade ĩmwe gũthiĩ ĩrĩa ĩngĩ hatarĩ ũigĩrĩrĩki maũndũ maguo nĩ kũmũrĩkwo na njĩra nene mũno. Alright, na imwe cia icigo cia ũmbunge iria cikĩmũrĩkĩtwo nĩ hamwe na Samburu East, Suna East, Nakuru Town West, gatagatĩ-inĩ kaingĩ Nyeri Town onayo nĩ ĩmũrĩkĩtwo ũhoro igĩmainie na ũhũthĩri wa mbeca Maragwa, Mbere South nĩ imwe cia icigo cia ũmbunge 99 iria cirakĩrĩkana atĩ hihi citikĩhũthĩrĩte mbeca kana citionanĩtie wũira wa ũrĩa ciahũthĩrire mbeca ciringi bilioni 1.2 matirĩ na maratathi macio ma kuonania wũira wa ũrĩa mbeca icio ciahũthĩkire na koguo gũkĩrĩ na ũhoro ũcio ũragĩbatara gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩkwo. Tũkwamba gũikĩria oro hanini mũroreri wa Kameme TV nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na ririkana atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ kana mũruna witũ mũndũ ũgwĩtwo Gatonyi wa Mbũgua makĩaranĩria na Cecily Kariuki ũrĩa wakĩrĩ minister wa maĩ thĩinĩ wa thirikari ya President Uhuru Kenyatta nĩ gũkorwo agĩtũhe meciria make nĩ atĩ arona ũteti wũikarĩte kuma kũrĩa Nyandarũa gũka ũguo nginya ũteti wa gĩbũrũri arona maũndũ maikarĩte atĩa. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ihinda rĩtarĩ cio. Tũkwamba gũikĩria oro hanini tũke tũrĩkĩrĩrie na ngathĩti ya Daily Nation na The Standard nĩguo tũthiĩ kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ gwa Gatonyi wa Mbũgua. Urerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630#. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Gĩcigo kĩa Mount Kenya
nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ugutwika mutongoria wa bururi kumana na uige wa aikia akura. Wale wote walisaliti jamii yetu, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na no kio gicigo kiria gikoragwo kirutete ma president atatu hari ma president atano aria matongoretie bururi uyu kuma riria wegwateire wiyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma githurano kinene kia mwaka wa 2022 gicigo giki ni gikoretwo kigayukanite undu uria wehereirie thutha wa kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua ta munini wa president. Miaho itiganite ya atongoria ikiranira kunyitithania ruriri, no o mutongoria akoretwo akeguciria na mwena wake. No hihi muingi urugameire ha nyitanira na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Twacokereria thiini wa tabarĩra ya ũrũmwe witũ, na ũrũmwe witũ tũkũrehagira muthenya wa mwambĩrĩrio na muno rĩrĩa tũranyitanĩra na ceceni ya Kameme FM tũgĩkũrehera mugeni wa mwanya. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Cecily Kariuki, niwe wakĩrĩ